Ngũnyitio geni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media ngehoka ukiri thayo na maundu maku no maragithie na mbere o wega guku gwa Gikuyu Flavor ngwiraga tukumenyithagia mohoro o toria marathi na mbere na gukorwo makihanika na umuthi mwiroreri gwenda tukorwo tukiaririria maundu matiganite o manini maria magikoretwo magithie na mbere kiumia kiu kiarikia kuhituka na muno makiria maundu maria magikoretwo magikorwo magiuka kuri boy child na muno ngiaririria boy child ni kuri maundu makoretwo makihithurio ni andu matiganite celebrities matiganite megie uhoro wa andu kana ndugu cia hura umwe iria iragikorwo igicungiririo ni arume aria magikorwo magigikomania arume kwa arume na atumia kwa atumia ndeto iria ona kirikaniro ikoretwo ikiregana nakio na ta thiku igiri hituku uguo ni turonire mundu wikeneta MC Muthendegenye uria ugikoragwo kiri comedian kuma Iharaka uria county-ini ya Nyeri ni aragikorirwo akikiruta na gukorwo akiaria ngoro yake igie maundu maya megie gayism na ona aragikorwo agikiruta rwimbo mahari hamwe na mundu wikeneta kihiki wa githomo uria magikoragwo makirutithania wira nake na imwe cia post iria Muthendegenye arakorirwo akiruta ni gukorwo ngigukuotera na ngiguthomera imwe kuria araugaga ati we tige na ona muhiki wake ora magikoragwo ndugu nake ni murito na aragikorwo ona agigikira mbica gikionania we ni aregete maundu ma ngomanio ya mundurume kwa mundurume kana ndugu ya hura umwe kuona ta wiki igire hituku ni agikorirwo akiumira guku ona gukiuga ati hari na mundurume urenda agikorwo magikomania nake uria gukiurigirikanaga ni gitonga kimwe kinene muno kiria gigikaraga bururi-ini wa America no indi ni gia gukiuma guku bururi-ini wa Kenya na agikorwo gikimutumira kimanjika kia makiri ma besha na agikorwo akihengera andu matiganite aria maragikorwo magikimurumirira nenda-ini ciake cia ukinyaniria na ngigukuotera kana ngiguthomera imwe cia ndumiriri iria Muthendegenye agikorirwo agikiruta augire we tigo crowd chase aragikorwo agi crowd chase ona gutire hindi agagikorwo agi crowd chase all in the name of views ici ni imwe cia iria agikorirwo akiuga I've never cloud chased and I will never in the name of likes and views agikira tu emoji twa kurira but agashoka agikira exclamation mark soon and not very soon I might die and my death will be scary. It will involve 2v8 moja itani block mbele nyingine side so I'll have no path to escape. I will die because nilifunika dhambi. No one would wish such to happen, but I'm just having bad dreams nowadays. I'm becoming a drunkard. I'm sorry, just preparing you. I don't know the date, but it will be very soon. Agekera emojis ya kurira, agathi na mbere na kuga. I also pity myself. Nilifunika makosa, kesho natoa song saa 9. The song will be the cause of my death. Agekera emojis ya kurira na mahoya. Soon, I don't know when, but very soon. Ndegenye will be past tense. Roshio tene. Iyo akiriri mwe ya ndumiriri ya Muthendegenye agikorirwo agikiuga ati ndari hindi agagikorwo agi crowd chase ati nigetha agikigie ritwa kuona ritwa kiri nario ona kana akigie views no soon ishaikuhe Ndegenye ahota gukorwo agigikua na gikuo giake gigukorwo agikiri cause ya V8 igiriria igagikorwo ikimuhingiriria na age any path kana njira ya kugerera na gikuo giake ni gikuhanika ona ihenya agikiuga ati gitumi gia gikuo giake ni tondu ni agikorirwo agikunika mahitia kana mehia maria hihi agikorirwo agigika kana maneka na gikiuga ati gutiri mundu ngienda undu toyo guikorwo ukimuhanikira agathi na mbere na kuga ati thiku icio koretwo akiona cioneki kugerera iroto na cioneki ici kana iroto ici citikoretwo cinjega agathi na mbere na kuga thiku icio agikoretwo ari muriu kana agikoretwo akiri drunkard akoretwo akinyua njohi ya kupita kiasi na gikiuga he is very sorry no ni guthie na mbere rathi na mbere na gukorwo agikihariria andu kuona ni gukorwo agihuruka ona ihenya agikiuga riu ona ndaretikia ni we uyu kuona maundu maria akoretwo agigika ni maundu atekaga tene gukorwo akinyua njohi ona agikirikiria na kuga ati ni akorirwo agikiuma akanitha-ini thutha ucio andu magigikorwo magigituma ndumiriri nyingi muno magikimwira Ndegenye riri ni ihinda riega ugikorwo ukiuga kana ukiruturura muno na gukihithuria no uyu hihi urenda gugikorwo agigikomania nawe ona thutha wa gukorwo ukimurutira mukana na gukiuga we ni uri na muhiki na ona ni ohete nda na agathi na mbere na kwenda gukorwo agikomania nawe
anake aingĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ maracokire gũkorwo onao makĩrutũrũra thutha wa Ndegenye gũkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩno na gũkiuga atĩ no to gayism, magakaiga no to ndũgũ cia hũra ũmwe, matikwenda ndũgũ cia hũra ũmwe cikorwo cigĩgĩthiĩ na mbere. Na ta mwanake ũĩkaine ta Joel Triplet, aya nĩ arĩa magĩkoragwo makĩrĩ triplet kana mahatha matatũ, ũmwe wao ũrĩa mũkũrũ ũĩkaine ta Joel agĩkiũka rwenda-inĩ rwake rwa Facebook na agĩkiuga will you rebuke gayism saitani, na mũndũ ũmwe mũrũmĩrĩri wake ũĩkaine ta Karau Ruth agĩgĩũka kũmũria kwani pia wewe umeitishwa dunes, nake Joel akĩmũcokeria agĩkĩmwĩra walai na doc mwingine nako in public hospital. Thutha ũcio andũ magĩkĩenda gũkĩmũria hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, onawe kaĩ ũkĩrĩ affected, kaĩ ũkĩrĩ victim wa gũkorwo hihi hakĩrĩ na mũndũ ũrenda ngomanio nawe. Na mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ ta mathaa merĩ mahĩtũku, Joel Triplet agĩkorwo agĩkiuga they are killing girls and women ili waendeleze gayism, we are supposed to love our girls but not to kill them. Oho ta mathaa matatũ rũcinĩ ũmũthĩ agĩkorwo agĩgĩũka haha Facebook-inĩ yake, na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩkorirwo agĩkĩruta na ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩgĩtiga andũ aingĩ na kĩmako na gũkĩrigwo hihi bũrũri witũ tũrathiĩ nakũ, nĩkĩ kĩracũngĩrĩria arũme gũkorwo rĩu marenda gũkomania na arũme arĩa angĩ no ti ahiki. Ngĩthoma ndũmĩrĩri ĩno ĩraiga good morning. Kuna watu walikuwa wanauliza kama ni ukweli venye Muthee Ndegenye alikuwa anasema kuhusu gayism. Let me tell you that is true. I am a victim but for me I was that wise and spiritual. Sikuweza kuingia katika huo mtego. I met a guy who is a doctor in a public hospital and he told me that he is our fan na anapenda nyimbo zetu and he requested me to meet na yeye ili tuongee kuhusu uimbaji wetu. So for me nikapea siku na tukapatana pale Nairobi Plaza bypass. Ndivyo alianza kuniambia eti sisi triplets tunakuanga wa handsome sana na tulimvutia. Hapo nika sense danger. Ndivyo alianza matamshi yenye sitaweza kutaja hapa, na hivyo nikajua huyu ni mnyama. Tukiachana hiyo siku na nikarudi kazini. Weekend nikiwa nyumbani alinipigia kitu saa 8 za usiku na kuniuliza kama niko Riru ili aje alale kwangu. Mimi nikamwambia niko ushago. Ndivyo aliniuliza kama mahali niko kuna watu. Juu nilikuwa nataka kujua his true colors. Mimi nikamdanganya hakuna mtu karibu. Ndivyo aliniambia dear, I would like to send you some videos. Hapo nikachanganyikiwa. Ndivyo alinitumia XXX videos za wanaume wakifanya tendo la ndoa. Sasa hapo nikasema sasa nyamaza tena. Nilimpigia nikampea msomo hadi akakata simu. Ndivyo niliona bado sijampea full dose. Nikaingia WhatsApp, nikamsomea hadi Bible verses na nikamshow aokoke. Toka hiyo siku hajawahi nipigia tena. Dear brothers, nataka mjue hawa watu wako, be watchful. Joel ndanatigĩra hau, acoka ikũrũka mwena wa comment section, athiĩ na mbere na kuga before nikuje kujua the kind of a person he is. Kuna siku niliwaambia that I was not feeling well. Akaniuliza kama nimeenda hosi. Nikamshow nimeenda na kuna dawa nimeandikiwa. Ndivyo aliniambia nimtumie majina ya hiyo dawa aninunulie. Nikashindwa. Dawa zina cost 2K, mtu anaweza jitolea aje yet we are not related na still ananiita my lovely dear. Na agĩkorwo agĩgĩkĩra emoji cia gũkorwo akĩmaka na kũigua ũru. Na ota mũtugo mafans ũrĩa magĩtengeraga mwena wa comment section matina kĩrĩa marĩgu ĩndĩ mathire hau ũguo na magĩkorwo magĩmaka mũno na gũtũma ndũmĩrĩri cia kũmũria hihi kaĩ maũndũ maya. Boy Child aragĩkorwo agĩteceka thĩinĩ no ndaragĩkota gũkorwo agĩkĩaria. Angĩ magĩkiuga nĩ wega rĩu nĩ ihinda rĩega Boy Child agĩkorwo agĩkĩruta mawoni make na gũkorwo akĩyaria kuona aingĩ magĩkoretwo magĩkĩruta muoyo ni ũndũ wa maũndũ marĩa maragĩkorwo magĩkĩgerera. Ta mũndũ gwitũ Susan wa wĩra Mũriũki agĩkorwo agĩkiuga woye mtu asimame na msimamo wake, hivyo tu ni kuomba sana. Jane Ndung'u wa it's becoming a real pain. Wambo Njoro Guy our Boy Child nake mũndũ ũngĩ ũgũgĩtwo
Joyce Kefoshi. Sasa kwenye tumefika ni mtu achane na sponsorship zenye ujui ni za nini, mtu ategemee mkono wake. Rachel Juki, protect the boy child, oh Lord. Mudogo top makimani, karibu u lose your virginity. Isho akirimwe shadow miriri Iriana wadu mayikoriro magitumira mudo weke neta Joel Triplet. Uri ANAKE aragitaria na kuga onake arakire mutego-ini uyu wage wikorwo hihi wanake wake ugithio naguo ni ndagitari umwe uri ugikoragwo thibitari-ini umwe wa thirikari. Na ndirakimenya hihi we mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media woni waku ni uriku wigie maundu maya maragithi na mbere megie ngomanio cia hura umwe kana cia andu na muno makiria iria iragikorwo ikikirehe ndeto na gukorwo igiyukirirwo muno nino ya gayism, arume gukorwo makienda gukomania na arume ari angi. Undu uyu gikioneka ni uragikorwo ugikimagia muno na njira nene muno makiria, ona ndugu ciegi airitu gukorwo magikomanio na airitu ari angi onacio ni ngananie ni cikoretwo cikirikana cikirikuo, no iria ikihiuhitie ciende guku nenda-ini nino ya gayism arume kwa arume iria iragikorwo igikiruturwo ni muthendegenye, na ona muthendegenye gurutha wake gukorwo agikiruta magwoni make ni aragikorwo agikiruta rwimbo rwa gukemea kana kuhurana na ndeto ino ya gayism, magikihoya aciari makorwo makirera ciana cio wega na ona gukimaruta mawathani maria makiri mega nigetha matigagikorwo magikigwa mutego-ini uyu wa gugikorwo magikomwo nao ni arume aria angi, kuona aingi maragikorwo magihuthira anake anini ni undu wa besha iria makiri nacio magikorwo makimahe besha nigetha magikorwo magigitikira gukomania nao. No uyu ni undu mukananie muno ona thini wa kirikaniro ni undu ukoretwo ukananitio ngomanio cia hura umwe, andu a hura umwe matibatie gukorwo magikomania. Tutumire woni waku wigie ndeto ino ya gayism undu umwe na lesbianism. No twire hi rucio rwitu ri ni harurorete agikorwo mundurume ni arona kanya ga gukorwo akienda gukomania na mundurume uria ungi, na ona agikorwo we ukiri victim no nyende ukorwo gitwariria kwera hau thini wa comment section, ona kana uke utwaririe thini wa WhatsApp kana tuhurire thimo niyo gifugo mugwanja gifugo ithano igiri ithathatu inya igiri ithatu inya ithathatu kenda kana 0705 234 691 ukorwo gitwariria na oho ungienda gukorwo ugiaraniria na ithwe utuhe rugano rwaku wina ruo rwa mwanya na beyo ya 0705 234 691 ni ugukorwo ugitunyitia nayo na tukorwo tugikira rugano rwaku thini wa nenda citu cia ukianyiria. Mwirori kumenyithia macio ni mamwe mamare tukuma namo kwa ihinda riri ndintuguthi na mbere na ukorwo twikumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma guku guo nenda-ini cia ukinyaniria. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a, uthi na mbere na kwirorera Gikuyu Flavour Media, uhinya notification bell usubscribe na nigetha hindi ciothe tugikira video njeru ugegikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nindaganya kuma yana ndina kiara yusio kihiki wa githomo kuma Murera ndekereria muthigo twende na tondo nijui mundu mwaria madedagwo niye ndegenye ngoria kiria kingoro kiyume.